Thirikari ya kaunti ya Narok nĩtacũkĩtie ikinya rĩa gũthondeka barabara iria cingĩrĩte migunda-ini ya arimi matiganite itanya-ini rĩa kwandandura urimi kaunti-ini ĩno. Barabara ici ikoretwo ikihũthĩrwo nĩ ateti kwĩmathĩra kura hĩndĩ ĩrĩa ithurano ciakuhĩrĩria, no gũtirĩ mũteti ũhingagia kĩĩranĩro gĩake gĩa gũthondeka barabara ici marĩkia gũthurwo. Barabara ici ikoretwo irĩ na marima maingĩ makiria hĩndĩ ya mbura na gũkorwo ikihotomia ũrĩmi mwena ũyũ na njĩra nene, kũrĩa arĩmi makoretwo magĩtetia thirikari ya kaunti makiuga irio iria mahandĩte ikoragwo ikiũrĩra migunda-ini, kuona gũtirĩ ngari ingĩhota kũingĩra migunda-ini. Machakula iko kwa mashamba na ilikosa hata magari ya kubeba sababu barabara ilikuwa mbaya kabisa. Na tondũ mũrĩmi ndaunagwo guoko, aikari aya mena gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa ngavana wa kaunti ĩno Samuel Tunai kuruguria waki wa barabara ciothe iria cingiraga matuura-ini nĩguo kũgacĩrithia urimi kaunti-ini ĩno. Tunashukuru gavana wetu kwa sababu amesikia kilio yetu na amekuja kutungia barabara, na ndio unaona maendeleo kinga iko pale kwa barabara, ingawa kuna kazi ngumu inafanya, na tunashukuru kwa sababu amejitolea na amesikia kilio yetu. Akiaria hĩndĩ ya kuruguria barabara ya itũra rĩa Cingiraga, ngavana Tunai nĩathĩte ene kandarathi gũkorwo makĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ wathira kwa ihinda rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Hata sasa kama nikifanya kazi 24 hours, tinga inataka service. Binadamu ndiye anataka kupumzika. Serikali iko na pesa ya barabara. Nataka muweke watu in teams, hata kama watafanya usiku shift nyingine ifanye usiku. Sawa? Na nyinyi wananchi nataka muwe macho. Mkiona hii wa jamaa washiki kazi sawa mseme. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.